thondeka wanajoya iguru yende mufashanie wanadirerera mutirima wakwa wanajarereria ona itari kuhe amokirogocia mukira gitio wikite manene muringi wa ciama yaikitio nyuguto ndiatireri oru magethugundira muthiro wakwa ugiuka mujohi itanavashana ukidirĩrĩra itanaharaganio wanajoya igũrũ yende mufashanie wanadirĩrĩra mutirima wakwa wanajarereria ona itari kuhe amokirogocia mukira gitio wikite manene muringi wa ciama ciakinyarire koitari kirigiriro ria gutura muoyo ujoyo kijoyai kana kurumana no kidiririra gutirima wanajoya iguru yende mufashanie wanadirerera mutirima wakwa wanajarereria ona itari kuhe amokirogocia mukira gitio wikite manene muringi wa ciama ekweni urathia ikiwanyendeire ndarora githomo ndiakinyanĩirie tiatĩ nĩ ũthaka ona ngumo ndiarĩ guoya ni woyaga Ngai ũthondekaga ũkĩndirithia wega gĩkinyanĩro wanajoya igũrũ yende mufashanie wanadirĩrĩra mutirima wakwa wanajarereria ona itari kuhe amokirogocia mukira gitio wikite manene muringi wa ciama wanajoya igũrũ yende mufashanie wanadirĩrĩra mutirima wakwa wanajarereria ona itari kuhe amokirogocia mukira gitio wikite manene muringi wa ciama Thadika hoto Ndiga marugenda-inĩ Ndirwang'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Igacoka gwa Saitani Ndĩrĩgĩrĩire muoyo Kinegerete mukuri ajike ule kwenda wakwa mwarĩrĩria ndukandigethĩthĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o
ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndĩirĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo gũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo.
nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩwagĩrĩire mũno maũndũ-inĩ mothe Ngai. Nĩndagũtũgĩria na nĩndakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩndakwĩnyihĩria mũno we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai mwene thayũ na wĩ Ngai mwene ũhoti. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya kũrũĩrĩrwo nĩwe maũndũ-inĩ mothe Mwathani, na ndahoya ũnyite guoko rĩwe Jesu kĩgongona kĩa ma. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame theru ya Gatũrũme. Ndagĩtheria na thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia na thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia. Ndetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndetĩkia wĩ Ngai ũgitagĩra andũ arĩa marĩ ake na Ngai ũrũagĩrĩra kiugo gĩake tondũ nĩkĩhotanaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tũgomanĩte nao haha rũcinĩ rũrũ Mwathani, tũgĩkwambararia thamaki wa thamaki. Twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, itũũra rĩa Mũnjeme, itũũra rĩa Gathanjĩ. Twĩ haha nĩgetha twambararie rĩtwa rĩa Ngai witũ. Gũtiramakania itũũra rĩrĩ rĩinamagĩrĩra Ngai irĩkũ. Gũtiramakania nĩ amoigaga itũũra rĩrĩ nogo na ũragũri na ũhoi wa mĩhianano. Gũtiramakania arĩa manoraga athuri ao moragĩte kĩngĩ. Gũtiramakania arĩa manoraga atumia ao nĩkĩ kĩngĩ mabangĩte kũraga. Kĩrĩa maninaga Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ matikũnina rĩngĩ. Itũũra rĩrĩ rĩothe ndarigicĩria na thakame ya Gatũrũme. Ndoiga rĩtirĩ moko-inĩ ma hoi mĩhianano ona rĩtirĩ moko-inĩ ma gona aragũri. Arĩa matararaga magĩteng'era ũtukũ ona arĩa mathiũrũrũkaga nyũmba cia neme njaga. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, itũũra rĩrĩ rĩtigũthiũrũrũkwo rĩngĩ nĩ ũhoi wa mĩhianano. Twĩ gũkũ kwambararia uge wa Ngai witũ no nene wa Ngai witũ. Gũkũ nĩkuo handĩte kĩgongona gĩaku nĩgetha kĩohore itũũra rĩrĩ. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, we waruta wĩra kũrĩa ũthiaga wĩkaga maũndũ mega. Nĩndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ. Tũgĩkũririkania tũrĩ itũũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme. Tũgĩkũririkania tũrĩ itũũra rĩrĩ na nĩũrĩũĩ wega. Nĩũĩ kũrĩ athuri makĩgirio matũũraga nyũmba. Nĩũĩ kũrĩ athuri moragirwo nĩ ahoi mĩhianano, nĩ ũhoi wa mĩhianano. Nĩ kũrĩ atumia maninirwo, kũrĩ ciana ciahurunjirwo Mwathani. Na nĩ wega nĩ tondũ we waraga metha ũĩ nĩ kũrĩ arĩ Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Gĩcokia mũndũ kĩhumo-inĩ gĩake nĩ nditi ya kwambĩrĩria kĩgongona. Ngagũtĩa na ngakwambararia nĩ tondũ wa ũhotani ũyũ. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Nĩ kũrĩ mĩciĩ yohetwo nĩ ũhoi wa mĩhianano. Nĩ kũrĩ mĩciĩ yohetwo nĩ ũgo na ũragũri. No ndĩroimbuthũra magongona mothe marĩa makoragwo mehithĩte itũũra rĩrĩ. Nĩ tondũ wa hinya na ũhoti ũrĩa ũhete Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa magongona marĩa mambararaga makagĩa na ngoro cia ũiru, makenda gũthũkia na kwananga kĩrĩa gĩ gĩaku. Nĩ ngũkwĩnyihĩria mũno we Jesu witũ mũthamaki wa thamaki. We ũhotanaga mbara cia mĩthemba yothe. Ngai wakwa Mwathani wakwa, itũũra rĩrĩ nĩ ndĩrĩohorete. Ndeganĩte na hinya no thamaki ũrĩa ũthamakaga kuo wa ndaimono. Ngaregana na hinya no ũhoti wa magongona marĩa manyitĩte mĩgwate igongona rĩrĩ. Gũtiramakania mathamakĩte mĩaka igana. Gũtiramakania mathamakĩte matukũ maigana atĩa. No we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Garũra itũũra rĩrĩ Mwathani no rĩige ta kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ. Nĩ tondũ nĩkuo kĩgongona gĩaku kĩrĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, iguĩrĩra andũ itũũra rĩrĩ tha. Wohore anake, wohore airĩtu, ona wohore athuri na atumia. Ona ciana nyinyi ciohore nĩ tondũ wa ũrĩithio waku.
we wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarũrũkaga. Nĩ wega mũrĩithi mwega, nĩ wega mwene thayũ, nĩ wega mwene ũhoti, nĩ wega mwene ũthingu na ũtheru, tondũ nĩcio tũraga ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wi Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Jesu kĩgongona kĩa ma, ngĩkwĩra we wi Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Ũtonga wa itũũra rĩrĩ ũrĩa wohirwo nĩ Shaitani, ũthii wa na mbere ũrĩa wohirwo itũũra rĩrĩ nĩ Shaitani, nĩ njohorete itũũra rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We ũthamakaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Ngai wakwa, mwathani wakwa, wi Ngai mahinda marĩ mothe. Wi Ngai rĩrĩa kwĩ nduma ona rĩrĩa kũrĩ riũa. Wi Ngai na ngũgwĩta Ngai na ngũkũhunjia hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na ĩtarĩ njagĩrĩru, nĩ tondũ we nĩwe ũhotani wakwa. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, nĩ thengiũ Jesu mũthamaki wa thamaki. Njĩra iria ciothe tũgeraga ndĩcitheretie na thakame theru ya gatũrũme. Njĩra iria ciothe tũgeraga tũkinyĩrĩre kĩgongona-inĩ gĩaku ndĩcitheretie na mwaki wa Roho na ngaciamũra na thakame theru ya gatũrũme. Ngakiria tũnua tuothe twahoi mĩhianano, na ngakiria tũnua tuothe twaruti magongona ma ndaimono. Ngokĩrĩra mũnene na mbũtũ ya mũcukani thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, ngaharagania uge wao na ngaharagania mĩbango yao. Kũrĩa mathiũrũrũkĩte ũmũthĩ ndĩgũtheretie na ngakwamũra na thakame ya gatũrũme. Kũrĩa mabangĩte gũthiũrũrũka ũtukũ wa ũmũthĩ na mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ wothe ndĩgũtheretie na ngakwamũra na thakame ya gatũrũme. Ndigithũkanĩtie itũũra rĩrĩ na mĩhianano yothe, ngarĩtigithũkania na ũhoi wa Shaitani wothe. Nganĩrĩra na ngoiga wĩ Ngai thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Nganĩrĩra na ngoiga wĩ Ngai thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, twĩ guoko-inĩ gwaku. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme. Ndahitha mũciĩ ũyũ na thakame theru ya gatũrũme. Ndetia araika gũikaria mũciĩ ũyũ, araika me hinya na araika me mĩtũkĩ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ona araika arũi mbara marũe na thũ cia kiugo gĩaku, na arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. We wohoraga Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ohora itũũra rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ohora athuri a itũũra rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ohora atumia itũũra rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ohora anake na airĩtu nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ohora itũũra rĩrĩ nĩgetha rĩgũteithie na rĩkũgocithie. We Ngai mwene thayũ, we Ngai mwene riri. Twĩ moko-inĩ maku tũkiuga wĩ mũtheru na ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa mahoya ma rũcinĩ, aya tũnyitanĩire nao thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ mwathani, aya mũrĩithi mwega Ngai wakwa, mwathani wakwa, marĩ mwena-inĩ wa online, na arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte, na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ na matũũra-inĩ matiganĩte. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩa ma, twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩrĩ ũhoti. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, nĩgetha tũkũrutĩre wĩra tũkũgocithie. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe mwathani manyitanagĩra na ithuĩ, marĩ mabũrũri matiganĩte, ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma manyitagĩrĩra wĩra waku, ndamahitha na thakame theru, ndamatheria na thakame theru ya gatũrũme. Ndamahitha rũirigo-inĩ rwega rwa mwaki wa Roho mũtheru. Jesu kĩgongona kĩa marĩithia andũ aku, ũmamenyerere na ũmahotanĩre. Arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ mwathani, twĩ moko-inĩ maku. Twakũhoya ũtũrĩithie, ũtũtungate na ũtũmenyerere. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku mũrĩithi mwega, Jesu thamaka mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ngai witũ thamaka mĩikarĩre-inĩ itũ.
kigongona giaku kihithe no kirũwĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai mũhotani, wĩ Ngai mũigua na Ngai mwene hinya. Nĩ thengio Jesu kigongona kĩama. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma moko mao. Ndaria kĩrathimo makiumagara na makĩhũndũka. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yao, Jehova, kũrĩa maikaraga na kũrĩa mahurũkagia mĩĩrĩ ĩno ĩnogaga. Ndamĩtheria na ndamĩamũra na thakame theru ya gatũrũme. Makiumagara we Ngai wa igũrũ umagaranagia hamwe nao. Ndametĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kwa ũhotani. Jesu mũthamaki wa thamaki, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra we Ngai wa igũrũ. Ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona ũgarũrũkaga. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega. Kigongona gĩkĩ Mwathani, nĩwe ũĩ wĩra ũrĩa ũkĩharĩrĩirie kĩrute thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Nĩwe ũĩ ũrĩa ũbangĩte Ngai wakwa Mwathani wakwa. Nĩwe ũĩ ũrĩa ũrenda na ithuĩ hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Na weka ũguo ngumo na ũgooci-nĩ ciaku. Jehova, ndirĩ na mĩbango ndĩ nayo, na ndirĩ na ũndũ bangĩte. Njetereire kũigua kuma kũrĩ we, njetereire kuona kuma kũrĩ we, nĩgetha ũnyite guoko arĩ we Mwathani, ũndeithie na ũndongorie wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ wega Ngai kigongona kĩa matu-inĩ. Maya nĩ mahinda ma ũgwati, mahinda ma mũtino, maya nĩ mahinda ma mũthiro. Twahoya kũhithwo na kũmenyererwo nĩwe mũno. Rũthĩrĩria wone Ngai kigongona kĩa matu-inĩ. Thĩno nĩ tokoyanĩte mũno na waganu, na nĩ ũirĩtio ngoro nĩ waganu witũ. Nĩ ndahera mehia ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri Ngai. Ngĩhoya ũnjiguĩrĩre tha na ũiguĩrĩre kanitha waku tha. Rũciinĩ rũrũ mũrĩithi mwega Ngai, tũririkane nĩ tũreganĩte na ũhoro wa ihiko cia arũme kwa arũme, na makanitha no maratukana na atongoria makanitha magatukana namo. Nĩ tũreganĩte na ihiko cia atumia gwa atumia, tukaregana na waganu wohoi wa mĩhianano, na thĩnjĩri na arĩithi arĩa moĩkaine nĩ kiugo gĩaku no maratukana na mawĩra maganu marĩa makũiragia ngoro. Jesu kigongona kĩa matu-inĩ, ithuĩ tũtirĩ hamwe ngwatanĩro-inĩ na ũrĩithi ũyũ. Tũtirĩ ngwatanĩro-inĩ hamwe nacio maratukania wĩra waku. Tũtirĩ hamwe nacio maratukania ngwatanĩro ya ma. Tũtirĩ hamwe nacio maratukania kiugo gĩaku. Tũtirĩ ho gũthaitha ndaimono. Twĩho kugĩrĩria wĩra wothe wa Saitani. Twĩho kugĩrĩria wĩra wothe wa ndamathia. Twĩho kugĩrĩria mũbango yothe Saitani abangĩte, na kũbangũrĩra anake ũrĩa mabangĩirwo, kũbangũrĩra airĩtu ũrĩa mabangĩirwo. Tukamabangĩra kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana kĩgarũrũkaga. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ na wĩ Ngai ũhoti witũ. Twĩ moko-inĩ maku tũrĩithie, tũtungate no tũmenyerere, no tũhithe mũno nĩ tondũ wa wĩra waku kĩembe. Bũrũri ũyũ wa Kenya wĩ moko-inĩ maku. Ũhoi wa mĩhianano nĩ wambararĩte mũno bũrũri-inĩ witũ nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. We Ngai mũrĩithi mwega, rĩithia bũrũri ũyũ arĩ we, menyerera bũrũri ũyũ arĩ we. Ndũrĩ moko-inĩ manene kana atongoria, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Jesu kigongona gĩtheru, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ngai witũ arogocwo mũno, Ngai witũ aroneneha. Karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa kigongona gĩkĩ kĩa Ngai witũ, kigongona
kĩrĩa kĩohoraga andũ waganu-inĩ, kĩrĩa kĩohoraga andũ mehia-inĩ, kĩgongona kĩrĩa gĩteithagia ngoro cia andũ a Ngai. Ngahoya ngoro yaku nĩ njega na ĩna thayũ, na ngahoya meciria maku nĩ matheru na nĩ marĩ na hinya, na makorwo ti matheru tũkahoya Ngai atherie meciria maitũ, tũkahoya Ngai atherie ngoro citũ, tũkahoya Ngai atherie mĩĩrĩ ĩno itũ. Wĩhokeku wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ ritũ, igũrũ rĩa maũndũ mothe, na tha cia Ngai witũ irotũkinyĩrĩra mũthenya na ũtukũ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngai witũ aromũrathima na Ngai atũiguĩrĩre tha bũrũri witũ, na Ngai ahotanĩre bũrũri ũyũ wa Kenya, na Ngai arute wĩra thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Na arĩa inyuothe mũrĩ mabũrũri ma nanja, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aromũtũũria na tha ciake, na aromũtũũria na wendo wake, na aromũkinyanĩria wega-inĩ wake, o tũkĩmenyaga twĩ ihinda-inĩ rĩa mathaithana, tũrĩ ihinda-inĩ rĩa gwĩtĩkia Ngai, tũrĩ ihinda-inĩ rĩa gũtumũra tũnua twitũ tuge ũrĩa maitho monete, tũigue ũrĩa matũ maiguĩte, twarie ũndũ ũrĩa ũrĩ ho. Maitho matwarane na matũ na kanua, tondũ meciria nĩ mathugundaga ũru matekũmenyeka. Ngoro nĩ thugundaga ũru ĩtekũmenyeka. No ngoro citũ twaciendithia itwarane na meciria ma ngoro citũ, na meciria maitũ, na maitho maitũ, na matũ maitũ, na kanua gaitũ. Thĩno ĩiyũrĩte nduma na thĩna, ĩiyũrĩte mĩtangĩko na thĩna. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, mwĩharĩrĩriei gũka kwa Mwathani witũ Jesũ Kristo, mwĩharĩrĩrie ũtugi wa Ngai, na tũingĩre thĩinĩ ĩrĩa kwamba gũthingithio, ĩrĩa gũtũma andũ othe mamenye Jesũ nĩ Mwathani, ĩrĩa gũtũma athamaki mamenye Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai, ĩrĩa athamaki megũconorwo, nĩguo ndakwĩrire, ĩrĩa andũ arĩa marĩ hinya megũconorwo, ĩrĩa matũũra marĩa matũũgĩru megũconorwo, nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa Ngai gũconorithia thĩ. Tũrĩ ihinda-inĩ rĩa Ngai gũconorithia ahoi mĩhianano, na ndamwĩrĩte ihinda no rĩgũkinya, na ngĩmũtarĩria ngĩmwĩra andũ maingĩre thĩinĩ wa hema, tondũ nĩ ihinda rĩa Mũmisiri gũconorithio nĩ Ngai. Maũndũ maingĩ meruo na morirũ nĩ mekuoneka, no nĩ wega kũmenya nĩ ihinda rĩa Mũmisiri aconorithio nĩ Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, na Ngai ũrĩa twendete. Ariũ na arĩ Ithe witũ, rekei tũhoe, tondũ tũtiĩrĩganĩte na inyuĩ twĩ studio-inĩ cia gũkũ gwitũ, nĩgetha twarie maũndũ merĩ matatũ, na tũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai. Ta wĩharĩrĩrie na ndũkagũtare na ndũkaigue thĩna. Twarĩkia kũhoya na twaigua rwĩmbo, ũnjĩre nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrona dalili naguo cia gũka kwa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Ngai witũ ekũnjaragĩria ũtukũ ũmũthĩ, na ndakena mũno na ndakena mũno. Bwana asifiwe sana, tondũ Ngai nĩaragia iroto-inĩ, Ngai nĩaragia cioneki-inĩ, na Ngai nĩaragia rĩrĩa andũ makomete toro mũnene. Rekei tũhoe. Tha nĩ ciaku Ngai, na ũtugi-nĩ waku Ngai, tũtirĩ agĩrĩru maitho-inĩ maku, na thĩ ĩno nĩ thingithĩte mũno. Biacara ciothe nĩ ithingithĩte, matũũra mothe nĩ mathingithĩte, maũndũ mothe nĩ mathingithu, ona andũ arĩa wombire na moko maku nĩ athingithu. Maitho maitũ nĩ monete maũndũ maritũ na tũkorania ũũ nĩ atĩa. Matũ maitũ nĩ maiguĩte maũndũ me magigi na tũkorania ũguo nĩ atĩa twaigua. Kanua gaitũ nĩ karĩtie maũndũ ma ũrathoni na tũkaria maũndũ matangĩkũgocithia na matangĩgũtĩithia. Jehova,
itherũ nĩ rĩingĩrĩtio na rĩkaneneha mũno wĩra-inĩ waku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndagũthaitha ũndekere mawĩhia na mawaganu makwa. Rekera kĩgongona gĩkĩ ona kũrĩa kĩgeretie kũnyitwo mĩgwate, we wĩ Ngai. Andũ aku arĩa mageretie kũnyita mĩgwate wĩra waku, we wĩ Ngai. Arĩa mageretie kũnyitwo mĩgwate, we wĩ Ngai. Njũĩ wĩ Ngai wĩkaga na Ngai ũhoyagwo na akaigua. Ngai wĩgocithagia na Ngai wĩyonithanagia kũrĩ andũ ake. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we mũrĩithi mwega. Jesu kĩgongona gĩtheru twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ithuĩ tũtaigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ngĩtĩkia rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kĩgongona kĩarie, na kiuge ũrĩa kĩũĩ igũrũ rĩa andũ akĩo. Nĩgĩkwaria na nĩgĩkuga. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũtiĩthiũrũrũkia mathaa, hinya waku ũtonekanĩte. Tũtiĩthiũrũrũkia matukũ, mĩeri kana mĩaka, hinya waku ũtonekanĩte. Ngai wakwa tũiguĩrĩre tha. Nĩtũthomete maũndũ kuma ibuku-inĩ rĩaku itheru. Rurumũra maũndũ marĩa tũthomete nĩgetha twĩririkane na tũigue na tũmenye. Arĩa matuĩte nĩ ndini ya maũndũ ma mũtugo, meherie mũtugo-inĩ. Arĩa tũtuĩte nĩ maũndũ ma kawaida, tweherie ũkawaida-inĩ. Arĩa tũtuĩte nĩ maũndũ o ma mũtugo tu, tũrekere. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Na we wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Na nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku Ngai, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha, na ũreke tũtikoime thĩinĩ wa hema tũkindĩrie thĩinĩ wa hema. Nja nĩ kũiyũrĩte maũndũ maingĩ. Nja kwĩna ruo, nja kwĩna mbugĩrĩrio, nja kwĩna kĩnyũrũri, nja kwĩna ũitangĩki wa thakame. Nja ĩno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ĩna maũndũ me magigi. No tũrekere. No reke tũkindĩrie harĩa tũrĩ Mwathani, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Ndahoya tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ na ũtwarane hamwe na ithuĩ. He roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, ona nĩ tondũ wa njĩra-inĩ ciaku Ngai, ona nĩ tondũ wa hema-inĩ ciaku Mwathani, ona nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Ngai. Ndetia ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩ ũũgĩ wa ũrũi wa mbara ũrĩa ũrĩho ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. A nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa
gwakirakara kimatiganiria mari aiki magitao ni Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni miaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ aromũrathima mũno ariũ na arĩ a ithe witũ. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtugi-inĩ ũyũ wa Ngai wa mahoya maya ma hwainĩ. Arĩa me woro-inĩ mwĩ karibu sana. Arĩa mwĩ mwena wa YouTube, arĩa mwĩ mwena wa Facebook, Ngai witũ aromũririkana mũno mũno na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na Ngai witũ aromũhe hinya na ũhoti na aromũrũĩrĩra nĩ tondũ wa tha ciake Ngai. Nĩ njũĩ nĩ tũrĩ maũndũ maingĩ mũno twarĩtie, na nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno wonete na maũndũ maingĩ ũiguĩte. No nyende tũcire ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tondũ ithuĩ tũtikũhũthĩra thimũ cia Mũgĩkũyũ, tũkũhũthĩra thimũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi 3. Andũ erĩ matingĩhota gũtwarana matarĩ karĩko, na nĩgetha twambe tũgĩe karĩko niĩ nawe, tũmenye nginya hau tũkinyĩte nĩ atĩa tuonete, nĩ atĩa tũiguĩte, nĩ atĩa twĩharĩrĩirie. Tondũ kĩrĩa kĩragia andũ nĩ kwaga gwĩka ũrĩa kanua karoiga. Kĩrĩa kĩratũma Ngai arakare nĩ ithuĩ nĩ kwaga gwĩciria meciria ma thayũ. Kĩrĩa kĩratũma Ngai age gũtũigua na gũtũthikĩrĩria nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. No nĩ harĩ o ũndũ ũmwe tungwenda gũkwĩra. Ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo nĩ wa Ngai mũnene, na ũthamaki ũyũ nĩ ũrĩ na mwene. Ũthamaki ũyũ nĩ ũrĩ mwene, no nĩ ũthamaki ũnyararĩtwo mũno nĩ athamaki a thĩ. Nĩkĩo gũtirĩ ũndũ matangĩka nĩgetha manyararithie Ngai wa Isiraeli.
nĩkĩ andũ arĩa marĩ igweta gũtirĩ ũndũ matangĩka nĩgetha mahũrithie kiugo kĩa Ngai. Ariũ na aarĩ ithe witũ, menyai twĩ matukũ-inĩ moru. Nginya onawe wĩ harĩa ũrĩ wĩhokeku nĩ ũraga thĩinĩ waku we mwenyewe. Nĩ maũndũ marĩkũ wĩhokekaga namo ma Ngai? Nĩ atĩa wĩhokekaga naguo wa Ngai wa igũrũ? Nĩ ũrehokeka na meciria maku? Nĩ ũrehokeka na mĩario yaku? Nĩ ũrehokeka na muonere waku na mũiguĩre waku wa maũndũ? Mũikĩre waku wa maũndũ nĩ ũrehokeka naguo? Ũkararĩtie nginya ciĩga ciaku iria itaiganaine? Ũkararĩtie nginya mwĩrĩ waku ũrĩa Ngai witũ atuĩte hekarũ yake? Tumĩte wega-inĩ wa Ngai nginya na kũhihia tũrahihio waganu ũrĩa ũrĩ kuo? No Ngai nĩ andeithie na agũteithie nĩgetha tũkũrane maũndũ marĩa tũiguĩte, tũkũrane maũndũ marĩa tuonete na maũndũ marĩa twarĩtie. Wakũrana maũndũ macio ũthime kiugo kĩa Ngai, ũrore wĩ ũthomete nginya ha, kana no itherũ tũkoragwo narĩo. Ũmenye wĩ ũthomete nginya ha na ũiguĩte nginya ha, nĩgetha ũmenye harĩa tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ nĩ magithĩtio wendo wa ũhoro wa Ngai. Andũ nĩ magithĩtio ũhoro wa kwenda kũigua kiugo kĩa Ngai. Na andũ nĩ marutũrũrĩtwo maũndũ-inĩ motugi wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrona nĩ twatũmĩrwo kiugo haha nĩ mwarĩ wa ithe witũ thĩinĩ wa Timotheo 2:3. No rĩrĩ, menya atĩ matukũ ma kũrigĩrĩria nĩ gũkagĩa na mahinda ma ũgwati. Andũ magatuĩka eyendi, endi mbeca, na egani, na egathi, na arumani, na andũ mataiguaga. Ũcio nĩ mũgambo wa Ngai, kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai, na nĩkĩo nyuma nakĩo no tũngĩagĩthoma nĩ kĩmwe kĩa iria ngũbangĩte na nĩ wega Janet Bogo, na nĩkĩo tũkwambĩra nakĩo kiuma gĩa kũrĩkĩrĩria. Thĩinĩ wa 2 Timothy nĩkĩo gĩkwambĩrĩria, no gũcenjia ngũcenjia 2 Timotheo 3 kwambĩrĩria 1 nginya 2. Ũhoro wa matukũ marĩa tũrĩ, mahinda marĩa tũrĩ. Tareke ngwĩre, na ndakwĩrire ũguo o hĩndĩ ya corona, thĩ nĩ yacenjia na ndĩgũtũra ũrĩa ĩrarĩ. Menye rũciaro rũrĩa rwĩkuo nĩ rũafekte nĩ corona, nĩ rũafektirwo nĩ corona. Ũguo thĩ ĩgĩcenjia, ngĩkwĩra nĩ harĩ rũciaro Saitani endaga gũthengia. O ihinda gũkorwo kwĩ generation gũtarĩ. Na nĩngwenda mũhumbũrĩrie thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Timotheo tũkorwo twĩ hamwe. Mũnjĩre nĩ namba cigana, namba cia gũtara. Na nĩkĩo ndakwĩra ũhoro wa maũndũ marĩa ũrona, ũhoro wa maũndũ marĩa ũraigua, na ũhoro wa maũndũ marĩa ũraria. Andũ matiratĩĩa ciugo cia tũnua twao, ona andũ a Ngai kĩũmbe. Andũ matiratĩĩa kiugo kĩrĩa maraigua kĩa Ngai wao.
andũ na matiratia maũndũ marĩa marona Ngai agĩka. Mĩaki nĩ ikuongerereka, ruo nĩ rũkuongerereka, ikuũ no ikuongerereka, na ngĩkwĩra ũguo. Ndona nĩtwĩrwo nĩ 13:55. Ngai nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ a ithe witũ. Maũndũ marĩa ũkuona macio wonete nĩ mahũthahũthũ, nĩ maũndũ mahũthahũthũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha, Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, tũranie maũndũ maya nĩ ũmonete, maũndũ maya nĩ ũmaiguĩte, maũndũ maya nĩ ũmarĩtie. Tũgũthondeka njĩra itũ na Ngai atĩa? Nĩ harĩ indo ciĩho njiguaga igĩtanjwo hĩndĩ ya mbara, anga gũgatuĩka anga kũna nĩ kũrĩ nuclear, anga ĩngĩthũkia rĩera, anga nĩ kũrĩ ng'ano ciĩho ciaragio, na icio njenda kũmenya wega rĩ, thiaga harĩ mũrata wakwa gwĩtwo Godchild, akanjĩra nuclear nĩ rĩrĩ nĩ ũndũ mũnana mũna, na ĩthondekagĩrwo kũna na kũna, na ĩtariĩ ona nona. Gũgagĩtuĩka nĩ kũrĩ na matharaita macio ma gũthũkia rĩera. Ariũ na arĩ a ithe witũ, harĩa tũkinyĩte, andũ nĩ ngumo maretha ya gwĩka ũru. Harĩa mũcukani akinyĩtie thamaki, nĩ ngumo maretha ya gũita thakame, nĩ ngumo maretha ya gwathana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Rĩu gũtirĩ ũndũ ũtangĩkwo, gũtirĩ thakame ĩtangĩitwo nĩgetha andũ maikarĩre itĩ. Gũtirĩ thogora ũtangĩrĩhwo kwa ngoma, tondũ andũ nĩ eyendi. Na nĩ wamenya, tũgĩthoma andũ nĩ eyendi rĩ, tũcokagio kanitha tondũ nĩ tuohirwo meciria. Tũgĩcokia andũ endi mbeca rĩ, tũcokagio kanitha, na mũno mũno nĩ ngũkuonia ũrĩa Saitani akoragwo abangĩte. Tũkĩgweta kiugo gĩkĩ, na ũhoro ũyũ nĩ Ngai ũndeithirie mũno. Saitani akoragwo abangĩte wendi wa mbeca ũcokio kanitha-inĩ, na kuonekane kanitha-inĩ nĩkuo kwendetwo mbeca. No ministry iria ingĩ kana hihi huduma iria ingĩ cia andũ kĩbinafsi, cia thirikari, citionekaga ta kũrĩ roho wa wendi wa mbeca. Kuonekaga kũu tarĩ kuo mbeca ciombeirwo. Saitani akĩamba kũhũra generation, na akĩamba kũhũra kĩrĩndĩ, kanitha-inĩ nĩ mbeca ciethagwo kuo. Na andũ othe magĩstiki ũguo, na tũgĩikara ũguo, ona kanitha kwahingũrwo rĩu kwĩragwo nĩ biacara. Gũtionagwo kiugo kĩa Ngai. Na nĩ mũgambo wambĩrĩirie haraihu mũno, nĩ mũgambo wĩna mĩri, ona ndũngĩiguo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũhoro wa andũ kwenda mbeca wambire kũrutwo andũ-inĩ, Saitani akĩhĩngĩca andũ meciria, akĩũcokia kanitha-inĩ. Ũkĩoywo nĩ atongoria ndini, ũkĩoywo nĩ atongoria makanitha, makĩaga kuona Ngai ũrahunjio, makĩaga kuona Ngai ũraria ũhoro wake, makĩaga kuona Ngai ũrarĩrĩrio ũthamaki-inĩ wa thĩ, makĩona andũ menda mbeca. Roho ũcio ũkĩhurunjũka mũno, nginya na mapastors makarumaga pastors ao arĩa nyinyi, na nĩ mũgwĩtĩkania na nĩ atungatĩri. Atĩ wathĩna mũno rĩ, ndũthiĩ wambĩrĩrie kanitha. Andũ matangĩteithũrĩkana, ũhoro ũyũ wambĩrĩirio kĩgongona-inĩ.
na riria Ngai witũ ekũndutaga ũhoro ũyũ nĩ kũmaka ngũmakaga atĩ mũri ũyũ nĩ mũthiu. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra andũ a Mwathani, na ndiũĩ kana twĩ hamwe, na nĩ mũgwĩtĩkania naniĩ ũhoro wa mbeca wambire kuonwo kanitha tarĩ kuo mehia. Rĩu ona andũ arĩa magatungata Ngai na guoya, andũ magatungata Ngai, na nĩkĩo ũronire nĩ kwagĩa na mbara nyingĩ mũno cia makanitha, andũ makĩgeria nĩgetha kwethwo evidence ya kusimu. Ithe nduona nĩ mbeca methaga, tarora evidence iria ci online. Ithe nduona nĩ thĩinĩ wa mathayo Saitani ahĩngĩcire andũ meciria nayo, andũ makĩaga gũtaũkwo nĩ mũgambo wa Ngai, andũ tũkĩaga gũtaũkwo ndĩtarĩ ho nĩ kiugo kĩa Ngai, tũkĩonio ũhoro wa mbeca thĩinĩ wa makanitha. Ngoro igĩka atĩa? Ngoro citũ ikĩrũra, ngoro citũ igĩtũkũyana, mĩrĩ itũ ĩgĩtuka nĩ kũnogio nĩ kanitha na kũrakario nĩ kanitha, na ona ikundi ciothe nginya na iria cia kwarahũra ngomi no mbeca. No kanitha ũkĩoneka tarĩ guo wĩna mũgiro mũno mwena-inĩ wĩgiĩ mbeca, ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ arotũteithia, na Ngai witũ arotũhĩgia, na Ngai witũ arotũteithia mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Timotheo wa 2:3, reke twambĩrĩrie hau ĩmwe, atĩ no rĩrĩ ũndũ ũyũ ũmenye wega atĩ matukũ marĩa makũrigĩrĩria nĩ gũkagĩa mahinda ma ũgwati. Ĩtareke twambe tũnyite kiugo ũgwati, twerĩrwo ũgwati nĩkĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũgwati rĩ nĩ wa kwamba nginya kuoha meciria na gũtharia meciria. Ũgwati rĩ nĩ wa kwamba nginya gũthũkia ngoro. No cio nĩguo ũgwati ũrĩa wambire gũceterwo mũndũ nĩ Saitani. Atĩ andũ aya nĩ mathũkio ngoro. He mũini wa rwĩmbo woinĩte andũ nĩ marekererio kanitha. Ũgwati ũyũ ũkĩirwo nĩ ũrekererio, andũ mambe manyirio. Ngoro nĩ kĩgongona, mairio ngoro nĩ kĩgongona, kwario mĩario ya gũtũma andũ mairio ngoro nĩ kĩgongona. Ũgwati ũkĩambĩrĩria na gũkĩambĩrĩria gũthugundwo ũguo. Mogwati nĩ maingĩ marĩa Ngai ahete ũhoro wamo, kũrĩa kanitha wathirĩire, kũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩathirĩire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Tareke ngwĩre ũndũ, ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ, ũgwati wĩna mĩri, kũmunya ũrabatarania guoko kwa njamba ĩrĩ hinya. Tondũ ũgwati ũyũ wahandirwo, mũtino ũyũ ũkĩerekerio thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai na njĩra ya kwaria, na njĩra ya kũigua, na njĩra ya kuona. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra ariũ na ithe witũ. Njĩra ya kuona, njĩra ya kũigua, na njĩra ya kwaria. Nĩ kanua kahũthĩkire, nĩ matũ mahũthĩkire, ũgwati ũkĩhandwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, no kĩrehwo na rĩtwa mbeca. Andũ othe makĩnyararithio ũhoro wa Ngai tondũ gwatuĩkire nĩ biacara. Na nĩguo Jesũ akĩaria kiuga ngano na thawani nĩ irekwo ikũranĩre. Tene harĩ na mũhuri ũmwe woimaharĩria gĩthiĩ kũhura mbeũ, nake ũrĩa mũru akiumagara agĩũka akĩhandaga itindire. Jesũ akiuga nĩ irekwo ikũranĩre.
Saitani akihanda na andũ ake na andũ a Ngai magĩthũkio meciria na kwarorwo gũkenagwo nĩguo tarora ng'ania nĩaratunyire ng'ania, tarora ng'ania nĩarekire ũndũ mũna, tarora. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tũkĩaga gũtaũkwo nĩ ũgwati ũrĩa woneka, tũkĩaga gũtaũkwo nĩ ũgwati ũrĩa wĩkuo, tũkĩmenya kiugo kĩa Ngai, tũkĩaga gũtaũkwo nĩ ũgwati wa ikio kiugo-inĩ kĩa Ngai na wambĩrĩria kũhũrwo. Ũguo twaciarire rũciaro rũtetĩkĩtie Ngai, tũgĩciara rũciaro rũremi. Ũgwati nĩ mũhande na nĩ mũmeru na nĩ mũkũrĩrĩru. Ariũ na arĩ ithe witũ, ndiũĩ kana nĩ ũranyita ũrĩa ndĩrakwĩra, ndiũĩ kana nĩ ũrataũkwo ũrĩa ndĩrakwĩra. Maya nĩ maũndũ mena mĩaka mĩingĩ, mena mbuĩ, mena nderu ciĩna mbuĩ, nĩ maũndũ makũrĩrĩirio na mena mbuĩ gũkũ maitho-inĩ. Handũ hothe he gacuĩrĩ ũmenye hena mbuĩ nginya cia matũ. Mwathani arogocwo mũno. Ũgwati ũrĩa wonekire, thĩna ũrĩa ũrĩ kuo, ruo rũrĩa rũrĩ kuo. Ũgwati ũyũ wamba wahandwo rĩ, wahandirwo hĩndĩ ya maithe maitũ. Magĩtũciara rĩ, ithuĩ gũthiĩ kanitha nĩ ta kũringĩrĩrio. Ciana citũ rĩ, igĩtũrorokia. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũgwati ũyũ nĩ wambire kũhandwo na ũkĩmera. Reke tũthome thĩinĩ wa raini ya kerĩ. Tondũ andũ nĩ magatuĩka eedi, maciarĩtwo nĩa? Tamba wĩyũrie andũ aya eedi rĩ, maciarĩtwo nũ? Tarora generation yaku. Andũ aya gwatuĩka nĩ eedi ya mũndũ gwĩtwo Timotheo araria ũhoro wao rĩ, maciarĩtwo nĩa? Tondũ andũ nĩ magatuĩka eedi na edibia na egani na egathi na arumani, andũ matangĩigua aciari ao na matarĩ ngatho na matarĩ atheru. Haha nĩ step by step, na Ngai witũ atũteithie mũno, na Ngai witũ atũhotanĩre mũno. Andũ aya eedi rĩ, maciarĩtwo nĩa? Nĩ rũciaro rũrĩkũ? Nĩ rũciaro rwĩho nĩ rwitũ, tũrwĩte nĩ rwitũ. Andũ aya thibia nĩa? Nĩ ithuĩ. Andũ aya thibia nĩ ithuĩ. Andũ arĩa egani rĩ, na egathi rĩ, nĩa? Nĩa mena mĩario ya mwĩgano? Nĩ ithuĩ. Ugai nĩ ithuĩ. Angĩkorwo ithuĩ nĩ twagĩa na mĩario ya mwĩgano rĩ, na mĩario ya mwĩgatho rĩ, njiaro citũ igũkorwo ikĩhana atĩa? Kaĩ ciana citũ tarĩa, tio me barabara. Ciana cia ciana citũ tarĩa, tio me barabara. Ithuĩ tũciarĩte kĩndũ gĩtangĩteithũrĩkana, tondũ kĩhumo nĩ kĩahandirwo, meciria nĩ mahandirwo, tũgĩtuĩka andũ a gũciarithanio na maũndũ ma kũnina wĩra wa Ngai, no tũtiataũkirwo. Na mũtĩ wa gũciarithanio nĩ ũcamaga o ũrĩa mwene ekwenda. Ũguo rũciaro rwitũ nĩ rũciaro rwa gũciarithanio na andũ eedi, andũ edibia, na andũ egani, na andũ egathi, na andũ arumani, na andũ matangĩigua aciari ao, na matarĩ ngatho na matarĩ atheru. Bwana asifiwe sana.
twĩ matukũ-inĩ mogwati. Kĩrĩa gĩaciarithanĩrio thĩinĩ witũ na maũndũ marĩa twaiguire, kĩrĩa gĩaciarithanĩrio thĩinĩ witũ na maũndũ marĩa tuonire, na maũndũ marĩa twaririe, nĩ tũrona na maitho maitũ. Mũtumia angĩkorwo na stress, akĩongithia, na nĩ mũgwĩtĩkania naniĩ, ongithagia mwana ũcio stress. Ona ũkoraga kana kau nĩ ka mĩeri 3, no gatirĩ na rithi wa Ngai, kena nginya mĩkũnjo haha, nĩ stress. Ona nĩ gakũrũ, ũkoragia haiya kena mĩaka igana, ena mĩeri igana, ena mĩeri 4, haiya ahana mwana wa mĩeri 9, ahana ta ninĩte mwaka. Hĩndĩ ĩyo ũkamenya hena gathĩna. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, Ngai nĩ atũririkane. Nĩ rũciaro rwa gũciarithanio na andũ egani na andũ egathi, Bwana asifiwe sana, na andũ arumani na andũ matangĩigua aciari ao, na andũ matarĩ ngatho. Bwana asifiwe sana. Tara rũciaro rwaku rũrĩa wĩna ruo. Ũmũthĩ ũyũ, ona ũngĩhe mwana waku kĩndũ, ti ta rĩrĩa ithuĩ tuonaga kũheo kĩndũ nĩ mũciari, ona no ũtinde magũrũ-inĩ make ũgũrĩrwo nguo cia thigũkũ. No ũtinde magũrũ-inĩ make ũgũrĩrwo nguo cia thigũkũ. No kũiga nĩ thengio nyingĩ mũno, ũgatua kahũa kaingĩ mũno, ũgatua macani maingĩ mũno, ũkarĩma mũgũnda mũno, nĩgetha wĩkĩrwo kaũndũ nĩ mũciari. Na andũ arĩa mararĩma kwanyu mũgũnda makĩrĩma, nawe ũkarĩma nĩgetha ũrĩhwo, no korio mbeca icio wĩkire atĩa nacio. Ũmũthĩ ũyũ si ni haki yangu, si lazima. Tondũ rũciaro rwa gũciarithanio na ithuĩ. Rekei tũtige kwĩona tũrĩ ega, rekei tũtige kwĩona tũrĩ agĩrĩru, rekei tũtige kwĩona tũkinyanĩire. Nĩ kũrĩ maũndũ mahandirwo thĩinĩ witũ tũrabatara kũmunywo thĩinĩ wamo, nĩgetha Ngai egocithie. Nĩ kũrĩ na maũndũ twaiguire na magĩciniki ngoro-inĩ citũ na nĩ tũmaragia. Nĩ twahũrire kanitha wa Ngai na tũkĩaria tũkiuga kanitha ciothe nĩ biacara, tũkiuga Jesũ wothe nĩ biacara. Ũguo nĩguo tũĩ na nĩguo tũkũrĩte tũĩ na nĩguo tũigire. Ona andũ arĩa tũrereirwo ndini-inĩ tuonaga makanitha ma kĩroho moka gũtaha andũ, na moka kũgĩra andũ ndini-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Tũtiamenyire nĩ ũgwati wa ikio kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ũgĩikia rĩ kamũhũa ũkũranĩre na andũ na gatambe ta mwaki wa nyeki thĩ yothe. Andũ othe magĩtĩkia kanitha nĩ biacara, kanitha, haleluya. Twakũra twĩtĩkĩtie ũguo, kĩrĩa tũgũciara nĩkĩ? Nĩ andũ aya. Tondũ nĩ twenderio roho wa kwenda mbeca, nĩ twenderio roho wa kwĩgana, nĩ twenderio roho wa ũgwati tũtekũmenya. Na nĩ wahandwo gĩtina-inĩ na wahandwo wega, ũtarĩ mũndũ wĩna ihenya. Ngai nĩ atũteithie. Nĩkĩo ngwĩrire ũhoro wa maũndũ marĩa wonete, maũndũ marĩa ũiguĩte na maũndũ marĩa warĩtie nĩmo matũkinyĩtie haha. Kwĩ hĩndĩ arutwo a Jesũ Kristo maikĩirio roho wa ũrĩu, ithuĩ tũtiahotire kũrega tao. No nyite haha wega, thĩinĩ wa tũmũigĩre mũthenya wa Pentecosto, mũthenya wa Bendogothito,
tamaka kirindi giokite Saitani agioke kirindi-ini na agioka na mĩario ĩrĩa yaiguirwo nĩ arutwo a Jesu Kristo, atũmwo a Mwathani. Saitani agioka na mĩario yahanaga ma. Saitani agioka na kĩũndũ kĩahanaga ma. Saitani akirehe kĩũndũ gĩatari ũrĩa kwarĩ ihinda rĩu. Woni ũrĩa maũndũ mahandirwo tene, ũgwati wahandirwo tene. No arutwo magĩkũrana, ũyũ nĩ ũgwati, ũyũ nĩ kanitha ũraninwo, tondũ mendeirio roho wa rĩu, mathĩrĩirio rĩu, makĩrwo aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi ya mũthondekano, makienderio rĩu. Ndungata ya Ngai ĩkĩrũgama akiuga ca, ithuĩ tũtionire wa kũrũgama oige ca, kanitha ti biacara, nĩ wĩra tũraruta. Akiuga na korwo nĩ kũrĩo rĩ, ona kũrĩa gũkĩhingũragwo gũgakĩendio njohi kana gwakĩrĩgĩrwo gũkĩrĩ kũhingũra nĩ thaa 3, nĩ tene mũno. Andũ makĩmaka, Saitani akĩmenya nĩ amenyeka. Na arĩa mearĩ na mĩario ya kwenderia roho wa Ngai guoya, hũthĩre kiugo kĩu nĩgetha ũnyite. Arĩa marĩ na mĩario ĩyo, mĩario yaririo kuma tũnua-inĩ twa andũ, athuri agima na atumia agima, marĩ hau ndirica-inĩ na marĩ mĩhĩrĩga mĩingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi ya mĩthondekano, nothe magĩtĩkanĩria ĩni katarĩ kũrĩo. Ĩkorwo arutwo nĩ metigĩrire, ĩkorwo arutwo matiakanjire mĩario yarĩtio nĩ andũ acio a Perithi na arĩa angĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue. Na gũthoma o ũguo nĩgetha ũnyite. Na kũrĩa kativi gaka nĩ kahorire. Nyonire keyandĩka off. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Reke tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa Atũmwo 2 na tũgũthoma tũhiũhĩtie, ũigue mĩario ĩrĩa arutwo mahũragwo nayo. Na nĩkĩ gĩkĩ kĩrahũrwo nakĩo, nĩkĩ gĩkĩ marahũrwo nakĩo. Ũguo nĩguo kanitha wahũrirwo witũ. Na mũthenya wa Pentekothito wa kinya-rĩ, acio othe magĩkorwo marĩ o hamwe, o handũ hamwe. Na hĩndĩ o ĩyo hagĩũka mũgambo umĩte igũrũ ta wa rũhuho rũnene rũkĩhuhũkania, ũkĩiyũra nyũmba yothe ĩrĩa maikaire thĩ. Nĩtũranyitanĩra andũ a Ngai twĩ thĩinĩ wa Atũmwo 2 rĩu twĩra-inĩ ya 3. Nao makiumĩrĩrwo nĩ nĩmĩ ciatariĩ ta nĩnĩmbĩ cia mwaki igayũkanĩte, nacio igĩikara igũrũ rĩa mũndũ o mũndũ. Semeni amen. Nao othe makĩiyũrwo nĩ Roho Mũtheru, magĩitĩka gũthioma thiomi ingĩ, o ta ũrĩa Roho amahotithirie kwaria. Haha nĩ hinya moka gwĩkĩrwo nĩ Ngai, nĩ kwarahũrwo moka kwarahũrwo nĩ Ngai, nĩ magarũrĩrwo maũndũ na magarũrĩrwo mĩonere ya maũndũ. No Saitani akinya kũu ndirica-inĩ. Saitani nĩ akinya arenda kũũraga roho ũyũ, roho ũtangĩũragĩka. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Arenda kũnina roho ũyũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Atũmwo 2:5, na hĩndĩ ĩyo kũu Jerusalemu nĩ gwaikarĩte Ayahudi aigua Ngai moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ ciothe cia thĩ. Na rĩrĩa mũgambo ũcio waiguirwo-rĩ, andũ a kĩrĩndĩ magĩcokanĩrĩra
kirindi gigicokanirira giacokanirira giki atia nikio ngwiraga ni wega guthoma kiugo step by step. Andu bakirindi magicokanirira makihagaiga. Kuhagaiga ni kuga kwagaga. Kuhagaiga ni kuga kwagaga. Makihagaiga muno. Makihagaiga tondu o mundu ni amaiguaga makiaria na mwaririe wa kwao kiumbe. Bwana asifiwe sana. Kiugo kia Ngai kiroiga atiriri, nao othe makimaka makigegeara. Othe makimaka makigegeara. Makirana atiri, tathikiriria uigue, githe aya othe ti a Galili. Githe aya othe ti a Galili. Nao makiaria ri, niki gigutuma tumaigue makiaria na miaririe itu. O mundu na mwaririe wake wa kuria aciarirwo. Tutanakinya hau ri, ta njirai Galili niku. Bwana asifiwe sana. Ta njirai Galili niku. Kana Galili iku. Ngai aratuiguirira tha. Uthikiririe uria kiugo kia Ngai kiroiga. Nao othe makimaka makigegeara. Makirana atiri, githe aya othe mararia ti a Galili. Nao makiaria ri, niki gigutuma tumaigue makiaria na miaririe itu. O mundu na mwaririe wake wa kuria aciarirwo. Bwana asifiwe sana. Tereke tutare. Aparithi, Amedia, Aelamiti, aria maturaga Mesopotamia, na Judea na Kapadokia, na Pontio na Asia, na Ferugia, na Pamfulia, na Misiri, na ndwere cia Rubia iria iri gukuhi na Kurene, na ageni moimite Roma aria Ayahudi, na aria megarurite magatuika Ayahudi. Aya kwigarurania aria makiguragwo na mburi kana muciarithanio. Haya, ona Kirete, ona Arafu, ithuothe ri tukuigua andu aya makiaria na miaririe itu maundu maria manene mekitwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga atiri thiini wa laini ya 12, nao othe makimaka makirigwo ni uhoro ucio magikiurania uu ni atia. No riri andu amwe makimathekerera makiuga, he aya ni kurio maritwo ni ndibei ya muhihano. Aya ni kurio maritwo ni ndibei ya muhihano. Andu amwe magithekerera roho wa Ngai na makiaria makiuga aya ni kurio maritwo ni ndibei ya muhihano. Ucio wari mugambo wa kuraga kiambiriria kieru gia kanitha wa roho. Makanitha ma kiroho mendaga gukirio ihinda riri. Makanitha ma kiroho mendaga kuninwo ni andu mamathekagirira ihinda riri, tondu ni monekanire mena hinya wa roho mutheru. No Ayahudi aria aigua Ngai ni maiguaga andu acio makiaria na mwaririe wa mundu wa kwao kiumbe makagega muno na makorania uu ni atia. No hagiukira kiruka kingi gia Saitani gia kwenda kunina makanitha ma kiroho maria magairwo ni roho mutheru ihinda riri ria muthenya uyu wa Pentecostal, na makirutaniria muno, makimathekerera muno, o torio na nyumo na thekerero, o torio na nidana thekerero no rio ngi na thekerero, magithekerera kanitha wa kiroho, magithekerera makanitha maya tondu atumu makuite makanitha maingi muno. No riri andu amwe angi
makimathekerera makiuga he aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ ndibei ya mũhihano, makĩhũrwo na roho wa ũrĩu, makĩhũrwo na roho wa kũnyararithio, makĩhũrwo na roho wa kwagithio gĩtĩo, tũrĩa kanitha wahũrirwo na ũhoro wa mbeca. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na ngwĩciria nĩ twambĩrĩria kuona rĩu, nĩ twambĩrĩria kũigua rĩu. Kanitha ũyũ ũkĩenda kũninwo na njĩra ya ũrĩu, kanitha ũyũ ũkĩenda kũharaganio na njĩra ya andũ kũmathekerera, Bwana asifiwe sana. No thĩinĩ wao maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa laini ya 14, nowe Petro rĩ arũgamĩte hamwe na arĩa 11 akĩanĩrĩra akĩmeera atĩrĩ, andũ aya a Judea ona inyuĩ othe mũtũũraga Jerusalemu, ũhoro ũyũ nĩ ũmenywo nĩ inyuĩ na mũthikĩrĩrie ciugo ici ciakwa. Ciugo ici citũ nĩ ikũiguĩka ihinda rĩrĩ Mwathani. Petro akĩrũgama akiuga, thikĩrĩria ciugo ici ciakwa. Ũhoro ũyũ nĩ ũmenywo matũũra maya mothe ma Jerusalemu na Judea, na ũhoro ũyũ nĩ ũmenywo nĩ inyuĩ, na makĩria mũthikĩrĩrie ciugo ici ciakwa. Akĩambĩrĩria gũkanja ũrĩa meciria ma Saitani marĩ, akĩambĩrĩria kũraga kĩrĩa kĩahandĩtwo kĩgĩe muoyo, akĩambĩrĩria kũnina kĩrĩa gĩathagathaitwo nĩ ndamathia nĩgetha gũtuĩke kanitha nĩ mũrĩu rũcinĩ tene. Bwana asifiwe sana. Petro akĩona andũ magĩthioma, Petro akĩigua andũ magĩthioma, Petro akĩaria akĩarĩrĩria wĩra wa Ngai. Nĩonire andũ me ndirica-inĩ makĩaria na makiuga na makĩmathekerera na makĩmera, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi ya mũthondekano, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi ya mũhihano. Akĩmera aca, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũregana na maũndũ marĩa tũrona marĩa mataragocithia Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrũgama ta Petro. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrũgama ta ndungata ĩno ya Ngai. Tugeca we, Bwana asifiwe sana. Atĩ nowe Petro rĩ arũgamĩte hamwe na arĩa 11 akĩanĩrĩra akĩmeera atĩrĩ, andũ aya a Judea ona inyuĩ othe mũtũũraga Jerusalemu, ũhoro ũyũ nĩ ũmenywo nĩ inyuĩ na mũthikĩrĩrie ciugo ici ciakwa. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, thikĩrĩriai kiugo kĩa Ngai, taũkũoi nĩ kiugo kĩa Ngai. Paulo akĩmeera atĩrĩrĩ, thikĩrĩriai na mũthikĩrĩrie ciugo ici ciakwa, mũthikĩrĩrie mũgambo ũyũ wakwa, ndeithĩtio nĩ hinya wa Roho Mũtheru. Ndĩrenda gũkũririkania mĩgambo yahandirwo ĩna mĩri, na nĩ ũgwati waikirio thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, no tũtiataũkirwo, no tũtianyitire, na nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ ona ithuĩ twarĩ amwe kũhũra. Saitani akĩmenya nĩ ikio gwati thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ maandĩko thĩinĩ wa Timotheo nĩ mũtũrathoma, na nĩ ithomo rĩmwe rĩrĩa riuma ho, na Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai, tũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai. Nĩ tũgũthikĩrĩrio to mũndũ ũgwĩtwo Petro athikĩrĩirio, agĩkanja mĩario ĩrĩa yokire na andũ arĩa mamũthekagĩrĩra, agĩkanja mĩario ĩrĩa yaririo ĩgiĩ Roho Mũtheru wa Ngai, agĩkanja maũndũ macio mothe, agĩkanja maũndũ marĩa marĩirio hau kĩgongona-inĩ kĩa Roho
muthenya ucio wa Pentecost ta njira andu mataraconoka ni thiomi ta njira andu mataraconoka ni tondu wa kigongona kiria Ngai ahaririirie makiaria miario miuru na makiaria miario mibuthu nowe Petro akirugama arugamite hamwe na acia 11 akimaririria tondu hindi matiathurite wa kurugama ithenya-ini ria Judasi. Ngai witu akimateithia Roho Mutheru akimakora makiambiriria kwario mundu mwaririe wao kiumbe no andu makiuga githia yothe tia Galili. Ariũ na arĩ a ithe witũ nĩ maũndũ tuonete, nĩ maũndũ tũiguĩte, nĩ maũndũ twarĩtie, nĩmo manyararithĩtie wĩra wa Ngai, na nĩ maũndũ mena mĩri, nĩ maũndũ ũgwati. Ngai ũyũ nĩ Ngai, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai ũyũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Akĩmera atĩa? Tathikĩrĩriai na mũthikĩrĩrie ciugo ici ciakwa. Nĩ ũndũ rĩ, return to the sender. Andũ aya ti kũrĩ o marĩtwo, nĩ ũguo mũkwĩgereria. Hallelujah. Amu rĩu no thaa 3 cia mũthenya. Andũ ati kũrĩ o marĩtwo ũguo mũkwĩgereria. Agĩkanja kĩũndũ kĩrĩa Saitani okĩte nakĩo ahande thĩinĩ wa thiomi. Hallelujah. Agĩkanja kĩũndũ kĩrĩa Saitani endaga kũhanda thĩinĩ wa kanitha-inĩ mahinda macio. Petro agĩkanja akĩmera nĩ ũndũ rĩ, andũ aya ti kũrĩ o marĩtwo toguo mũkwĩgereria. Amu rĩu no thaa 3 cia mũthenya, nĩ thaa 3 cia mũthenya, nĩ thaa 3 cia rũcinĩ. No rĩrĩ ũhoro ũyũ nĩguo ũrĩa waririo nĩ mũnabii Joeli. Tũgagĩcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli 2. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũyũ nĩguo waririo nĩ mũnabii Joeli. Hindi ĩyo kanitha nĩ wendaga gũthinĩkanio ũrĩwi-inĩ. Hindi ĩyo kanitha nĩ wendaga gũthinĩkanio maũndũ-inĩ ma ũrebi. Nĩ andũ moimĩririo kũrĩa moimĩrire magĩũka makĩambĩrĩria gũthekerera kanitha wa Ngai, magĩthugundĩra kanitha wa Ngai ũru, makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo, nĩ ndibei ya mũhihano. No Petro agĩkanja, nĩ tũrĩ na ihinda tũhetwo nĩ Ngai rĩa gũkanja maũndũ marĩa tuonete, rĩa gũkanja maũndũ marĩa tũiguĩte, rĩa gũkanja maũndũ marĩa twarĩtie, ona maũndũ marĩa marĩtio. Nĩ tũrĩ na ihinda tũhetwo nĩ mwene hinya, nĩ kũrĩ na ihinda tũhetwo nĩ mwene ũhoti, nĩ kũrĩ na ihinda rĩrekereirio ariũ na arĩ ithe witũ tukanje maũndũ marĩa Saitani ahandĩte na marĩa ahandire magwakũra kanitha wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na andũ makĩmanyita na makĩmaiyũkia. Hakĩaga Petro kũrũgama mwanya-inĩ oige kanitha ti mbeca wethaga, kanitha ti biacara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ũngĩgeria kũruta andũ ũndũ-inĩ ũcio rĩ, akĩrĩ ũhũrirwo na mahiga. Tũkĩremwo nĩ kwarĩrĩria mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, tũkĩremwo nĩ kwarĩrĩria kiugo kĩa Ngai, twĩikie ho na wĩtare ho, na twĩtare nĩ twanaigua, nĩ twanaria, nĩ twanaigua, na ndũgetue mwega. Nĩkĩ tũgĩciarĩte? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ mũiguana. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũteithie. Atĩ no rĩrĩ, ũhoro ũyũ nĩguo ũrĩa waririo nĩ mũnabii Joeli, agĩcokia ihoreru.
atĩ rĩrĩa Ngai ekuga atĩrĩ, rĩrĩa matukũ ma marigĩrĩrio magakinya, nĩngaitĩrĩria andũ othe roho wakwa, nao ariũ anyu na aarĩ anyu nĩmakarathaga mohoro, nao anake anyu monage cioneki, nao athuri anyu marotage iroto. Na ti-itherũ matukũ-inĩ macio nĩngaitĩrĩria ndungata cia arũme na cia airĩtu roho wakwa, nao marathage mohoro. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩatũteithie ariũ na aarĩ a ithe witũ. Tareke tũranie atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ we ũiguĩte? Nĩ maũndũ marĩkũ we wonete? Nĩ maũndũ marĩkũ we warĩtie? Nĩ ũndũ ũrĩkũ tũbatiĩ kuma thĩinĩ waguo? Tondũ hema-inĩ-rĩ nĩĩrabatarania ũtheru, hema-inĩ-rĩ nĩĩrabatarania ũthingu, hema-inĩ-rĩ hũthĩre kiugo kũhota kũnyita-rĩ nĩĩrabatarania meciria mahonoku, meciria mateciranagĩria ũru. Hema-inĩ-rĩ nĩĩrabatara rũrĩmĩ rũhonoku, tondũ Petro arĩ thĩinĩ wa hema-inĩ ya Roho Mũtheru, ndaingatithirie andũ acio, ndamathinĩkanirie. Nĩ kũmera merire aca, nĩngwenda mũthikĩrĩrie na mũnjigue wega. Nĩ thaa 3 cia mũthenya, nĩ thaa 3 cia mũthenya, nĩ thaa 3 cia mũthenya. Bwana asifiwe sana. Nĩkũrabatarania tũragange maũndũ marĩa marĩtio nĩ andũ, maũndũ marĩa mecirĩtio nĩ andũ, maũndũ marĩa tũiguĩte. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Nĩtũrabatarania gũkanja maũndũ marĩa mekĩrĩtwo raiti nĩ andũ, marĩa mataragocithia Ngai, maũndũ ma kũnyararithia wĩra wa Ngai, maũndũ ma kwaga gũtĩithia wĩra wa ũrĩa ũrĩ hinya. Ngai nĩandeithie, Ngai nĩahotithie. Ariũ na aarĩ a ithe witũ, Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũhotanĩra, Ngai aroririkana bũrũri witũ, Ngai aroririkana rũciaro rwake, Ngai aroririkana rũciaro rwitũ. Nĩtwarĩ nawe haha na tũkĩhoya mũno mahoya ma premature death. Tũtiamenyete kĩrĩa gĩkumũrũrũka. O ũguo noguo tũkĩhoya ũhoro wa spiritual death, na tũgĩthaitha Ngai mũno matukũ marĩa tũhotithirie, na tũkĩaria kiugo kĩa Ngai mahinda marĩa tũhotithirie. Ariũ na aarĩ a ithe witũ, ti maũndũ maingĩ Ngai akoretwo atũhithĩte ndundu, ti maũndũ maingĩ Ngai akoretwo atatwarĩirie, no twage kũiguo nĩ ũgwati ũrĩa waikirio nĩ mũhuri wa mbeũ, akĩhura mbeũ ya ũgwati, kũmenithania kanitha na kĩrĩndĩ, kũhũrithania kanitha na andũ a Ngai, na makĩrwo aya mũkano nĩ mbeca maretha, ndini ũragane, ndini yambararie kĩgongona kĩa Ngai ng'eni, no yo ti mbeca ĩretha. Ndini ĩhĩtũkie ihiko cia arũme kwa arũme, no ti mbeca maretha. Ũgwati ũkĩhandwo no tũtitaũkwo. Gũkĩaga Petro wa mahinda macio kugaca, ariũ na aarĩ a ithe witũ ũguo mũroiga tiguo. Tũkĩte tũtũmĩtwo nĩ Mwathani, tũkĩte tũtũmĩtwo nĩ Ngai witũ, tũkĩte twarĩrĩrie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Tũtiũkĩte kũgetha irio cianyu iria ciĩ mĩgũnda, tũtiũkĩte kũgĩra mbeca cianyu iria ciĩ mĩhuko.
tondu ni njui Ngai angigwatha no arigwatha. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuiguirira tha muno tondu kanitha ni wageretie gukirio ona riria Jesu Kristo ari na arutwo ake gataru-ini thiini wa Mariko 4:46. Saitani akiingira thiini wa iria akienda gukiria kanitha na akienda kuonania kanitha gutiri ciama ingĩringwo kuo, ati ciama iria ikoragwo kuo ni fake. Jesu akionania kiama na guoko gwake, makombe makihorera, huho ikihorera, uyu niwe muthamaki wa thamaki. Kanitha wanageria gukirio na njira nyingi. Ariũ na ithe witũ, no ihinda rĩrĩ nĩ tũbibiĩte, ona nĩ tũhũmĩte mũno, nĩ tũtengeretio mũno. Ariũ na ithe witũ, nĩ tũtengeretio tũgatengera. Ngoro citũ nĩ hũmu, meciria maitũ marathiĩ ta thaa, mĩkĩre itũ ya maũndũ nĩ ihotometio nĩ ũrĩa mũũru. No nĩ kũrũgama tũkũrũgama na twarĩrĩrie kanitha ihinda rĩrĩ, tuge ũguo tiguo. Nĩ kũrũgama tũkũrũgama ta Petro, tuge aca ũguo mũroiga tiguo, no ũguo mũtuĩte tiguo. Nĩ ngũrũgama nawe rũgama. Bwana asifiwe sana. Nawe rũgama uge ũguo mũroiga tiguo. Bwana asifiwe sana. Uguo kurerwo tiguo. Petro akirugama akiuga sa ndigwĩtĩkĩra mũndaranĩrie na Alevi, ndigwĩtĩkĩra mũndaranĩrie na makanitha marĩa mambararagia Baali. Uguo mũroiga tiguo, uguo tiguo Theophilus ihana, uguo tiguo kanitha ũyũ wa Ngai ũhana. Uguo mũrenda mĩoyo ya ciana, athuri na atumia nigetha mũmanina aya gũkũ matigũkua. Nĩ ndarega, nimekataa. Tutigũthika ciana ithuĩ, tutigũthika aciari ithuĩ, nĩ twarega. Nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na Ngai ũtũigue na ũtũthikĩrĩrie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũiguatha, Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ariũ na ithe witũ, ta njĩra wĩna kũu bũrũri wa kũraihu, kana wĩna gũkũ bũrũri wa Kenya ũkaigua mwana waku nĩ oragĩirwo kũu, kana mwana waku nĩ oragĩrwo Kenya, nĩ ndarega, nimekataa. Na Saitani ũthikĩrĩrie na ũigue. Petro akiuga mũtikwarĩrĩra kanitha wa Ngai, mũtikwarĩrĩra kanitha wa Roho Mũtheru, mũtigũikara thĩ hau mũtũthekerere, mũtikũnyũrũria Ngai witũ. Petro akiuga sa ona nĩ tene mũno kũgweta ũhoro wa njohi, ona mathaa maya nĩ mathaa ma tene, nĩ thaa 3 cia mũthenya cia rũcinĩ, andũ na matiĩkinyĩte magego moimagare, andũ matiumĩte bafu moimagare, na mũcoke mwarie ũhoro wa njohi. Nĩ ndarega kũnyitithania na kĩgongona kĩa Roho Mũtheru na njohi. Nĩ ndarega kũnyitithania ũguo mũranyitithania thiomi njerũ, ũtungata mwerũ, Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ ndarega mũtaranĩrie hamwe na arĩa arĩu. Nimekataa. Ariũ na ithe witũ, nĩ mwĩharĩirie tũrege kanitha wa Ngai kũnyũrũrio, nĩ mwĩharĩirie tũrũgame makanitha ona moima mĩakio na macinwo, tũrũgame. Kanitha ti nyũmba ici tũrĩtwo nĩ moko ma andũ.
ona twaingatwo cikaro-inĩ iria tũrĩ mũtikamake, tondũ nĩ ihinda rĩa kũrega na mwĩrĩ wa Kristo, nĩ ihinda rĩa kũrega na mwĩrĩ wa ũrĩa wambirwo mũtharaba igũrũ, nĩ ihinda rĩa kuga ũguo mũroiga tiguo, na niĩ nĩ njũĩ ũndũ ũngĩ. Petero akiuga nginya na thaa nĩ njũĩ kũrora, I know, ona ndĩ mũhonokire nĩ njũĩ mathaa marĩa kũnyuagwo, nĩ njũĩ mathaa marĩa irabu ihingũragwo. Mũrenda gũtũnyitithania na ũrĩu nĩkĩ? Mũrenda gũtũnyitithania na andũ arĩa aganu nĩkĩ? Mũrenda gũtũnyitithania na ũragani nĩkĩ? Nĩ ndarega, nimekataa. Bwana asifiwe sana. Mũrenda gũtũnyitithania na hoi mĩhianano nĩkĩ? Hokire o gakundi ka andũ ahunyũku, andũ a mĩtheko, andũ a kĩnyũrũri, andũ a kwaria ũguo sarcastically, na andũ acio nĩo makoragwo mekĩirwo maũndũ manene mũno nĩ kanitha na nĩ kĩgongona kĩa Ngai, makĩambĩrĩria gũthekerera Roho Mũtheru. Ihinda no rĩgũkinya mũtaũkwo nĩ Ngai ũyũ, ihinda no rĩgũkinya munyite ũhoro wa Ngai ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Petro akiuga sa, akakataa. Aya ti kũrĩ o marĩtwo, aya ti Alevi. Rĩu nĩrĩo ihinda rĩa kwarĩrĩria wĩra wa Ngai. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wa ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Twarĩrĩrie ũhoro wa ũhoti wa Ngai witũ, twarĩrĩrie ũhoro wa Ngai mwene hinya, na nginya nawe mwĩrĩ waku warĩrĩrie Ngai, ciĩko ciaku ciarĩrĩrie Ngai, ciugo iria waria na kanua gaku ciarĩrĩrie Ngai. Waiga nĩ ũguo, ĩĩ yaku ĩgakorwo arĩ, na ca yaku ĩgakorwo arĩ ca. Waiga nĩ ngũgera haha ũkagera, waiga nĩ ngwĩka ũũ ũgeka, nĩgetha ũteithie Ngai. Tondũ roho wa uvivu, roho wa ũgũta nĩ mũrekererie kũrĩ andũ arĩa Ngai athurĩte. No rekereirio na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ mũno, na gũtirĩ kĩndũ andũ maretigĩra ta thĩna. Nĩkĩ andũ metigagĩra nginya kũruta indo cia Ngai thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, angĩ matiga thĩna na bajeti ciao. Ngai arotũteithia. Matua marĩa tũtuĩte ma kwarĩrĩria mwĩrĩ wa Kristo, tũwarĩrĩrie na njĩra cia mĩthemba yothe. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ egũtũteithia mũno, na Ngai nĩ egũtũteithia na atũhotithie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Wĩ harĩa ũrĩ, angĩkorwo nĩ tũnyitanagĩra nawe, nĩ ihinda rĩa kũrũgama ta Petero. Tuge kanitha wa Ngai ndũkũnyitithanio na arĩa arĩu, kanitha wa Ngai ndũkũnyitithanio na andũ arĩa aganu, kanitha wa Ngai ndũgũtaranĩrio na andũ arĩa oragani. Nĩguo kumbũka maũndũ maingĩ mũno, arĩ na ithe witũ, nĩguo kũmenyeka maũndũ maingĩ mũno makanitha maya mekaga. No nĩ tũkũrũgama tuge aca, ithuĩ tũtihana ũguo. Nĩ tũiguanĩra ariũ na arĩ a ithe witũ. Nĩ ũndũ rĩ, andũ aya ti kũrĩ o marĩtwo toguo mũkwĩgereria, amu rĩu no thaa ithatũ cia mũthenya. No rĩrĩ, ũhoro ũyũ nĩguo ũrĩa waririo nĩ mũnabii Joeli. Nĩarĩtie maũndũ maya mũnabii Joeli, na mũnabii Joeli akĩrĩ hĩndĩ ya arĩ mbere ya atũmwo kũraihu mũno. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ nĩ ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ,
nĩ ihinda rĩa kũrega na tuge nĩ rĩu. Tũtigwĩtĩkĩra wĩra wa Ngai witũ ũnyũrũrio. Tũtigwĩtĩkĩra wĩra wa Ngai witũ ũthinĩkanio. Nĩ twarega wĩra wa Ngai kũnyũrũrio. Nĩ twarega gũtaranĩrio na hoi mĩhianano na andũ arĩa marahũraga ngomi. Nĩ ndarega niĩ hakwa. Ndigũtaranĩrio na andũ arĩa maracaini document ya ihiko cia arũme kwa arũme na atumia gwa atumia. Ndigũtaranĩrio, nĩ ndarega. Na angĩkorwo we nĩ ũgwĩtĩkĩra wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, tũtirĩ ngwatanĩro. Tũtirĩ ngwatanĩro. Bwana asifiwe sana. Ti magetha manyu tũbatairio nĩmo, nĩ mĩoyo yanyu tũbatairio nĩyo. Tũinũkie irĩithia tondũ nĩrĩo rĩetereirwo nĩ awa. Mbeca icio cionekaga ciĩ bata mũno, nĩ cia gũthira, nĩ cia gũkũ thĩ. Gũtirĩ mũndũ wambataga nacio. Mĩgũnda ĩyo yonekaga ĩ bata mũno, nĩ ya gũkũ thĩ. Na Ngai akĩenda gũkĩrĩrĩria gũtũrathima nayo rĩ, egũtũhe na no tũkamĩtiga. Egũtũkenia nayo na no tũkoima thĩ ĩno. Bwana asifiwe sana. Kei twarĩrĩrie wĩra wa Kristo. Ngai witũ aromũrathima mũno, na Ngai witũ aromũhotanĩra mũno. Nĩ tũkoretwo tũnyitanĩire na inyuĩ maũndũ-inĩ maingĩ, na Ngai amũrathime. Nĩ harĩ andũ atatũ, nĩ harĩ andũ erĩ arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Gĩai na hinya na mũmĩrĩrie ngoro ũrĩ ũmwe thĩinĩ wacio. Ngai aromũtũũria wega-inĩ wake. Rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai. Ngai ndoiga wĩ Ngai. Warĩrĩirio nĩ Petero ihinda rĩrĩa kanitha wa Roho Mũtheru wendaga gũkirio nĩ andũ arĩa mokire gũthekerera arĩa mathiomaga na thiomi na Roho Mũtheru. Petero akĩrũgama akiuga sa, thikĩrĩriai andũ aya Judea na mũthikĩrĩrie wega, na mũthikĩrĩrie ciugo iria ngũmwĩra. Andũ aya ti kũrĩ o marĩtwo nĩ njohi ya mũhihano, nĩ ndibei ya mũhihano. Andũ aya ti kũrĩ o marĩtwo. Akĩarĩrĩria kanitha wa Roho Mũtheru, agĩtetera kanitha wa Ngai. Ithuĩ ihinda rĩrĩ tũtirahota gũtetera kana kwarĩrĩria, nĩ kũhinyĩrĩria tũrahinyĩrĩria kanitha wa Kristo. Tondũ thĩinĩ wa kũrĩa tũreta kanitha nĩkuo hoi wa mĩhianano ĩihũrĩte. Nĩkuo magongona marutĩtwo ma kwambararia ndamathia. Ũguo tũtirahota kũhũra ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Na ti itherũ Jesũ nĩ waririe na nĩ woigire ũndũ ũyũ atĩ ũthamaki ndwĩhũraga. Matingĩhota kũhũra ihiko cia arũme kwa arũme tondũ me thĩinĩ wacio. Matingĩhota kũhũra ihiko cia atumia gwa atumia, no mekũhĩtũkia mũjadala ĩyo tondũ me thĩinĩ wacio. No we wĩ Ngai, we wĩ Ngai. We wahũthĩrire ndungata yaku Petero. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, nĩ tondũ wa hinya waku Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Tũhotithie kũrũgama na kwarĩrĩria kiugo gĩaku. Tuge ũguo mũroiga tiguo. Ona ũgwati ũrĩa mũhandĩte tũtirĩ thĩinĩ waguo. Ona ũhoro ũcio wa wendi wa mbeca mwaragia tũtirĩ thĩinĩ waguo. Ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Thank you Lord. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ
gĩtũre muoyo na gĩtũrie andũ akĩo muoyo. Na tondũ kĩgongona nĩ gĩkwaria, mũrĩithi ũrĩitha arĩrĩria kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ndahoya andũ aya menyitithanie na kĩgongona gĩkĩ, nĩgetha mũgambo ũrĩa gĩkwaria ũiguĩke, na gĩkorwo gĩkĩarĩrĩria andũ akĩo kĩũmbe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndenyitithania na kĩgongona gĩkĩ Ngai. Ndanyitithania athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na kĩgongona gĩkĩ, na ndoiga aya matigũkua, nĩ megũtũũra muoyo. Aya tio mathĩrĩirio gũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa mangĩruta magongona mao mamũkĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Arĩa mangĩhũthĩra namba ciakwa cia thimũ na paybill number marathime nĩ tondũ wĩ Ngai. Arĩa mangĩnyitithania na kĩgongona gĩkĩ rĩngĩ amũkĩra magongona mao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama marutaga icunjĩ ciao cia 10, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na tondũ wĩ Ngai, guũrĩria andũ aya maũndũ marĩa mahithe, nĩgetha twĩtanie na hema ĩno nĩ tondũ wa ũũru ũrĩa ũrĩ nja. Ndĩ moko-inĩ maku Ngai, ngiuga wĩ mũtheru. Wĩ mũtheru Ngai. Wĩ mũtheru Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega ma ũtugi, na Ngai witũ arotwarana hamwe na inyuĩ, na Ngai amuonekanĩre. Ngamũririkania wega ũhoro wa Monday prayers, na ngakena nĩ tondũ andũ arĩa twanyitanire nao Saturday rĩrĩa twarĩ na street families, na tũkĩgĩa na ihinda rĩega nao, na Ngai witũ no egũtũteithia. Na ngakena nĩ tondũ arĩa mahonokire kũrĩ mahũrĩte thimũ na magakĩnjĩra marĩ o kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ hagĩire na mũndũ ũmwe tu ũrĩa warũgamire na niĩ na ũndũ ũcio, no nĩ ndarekereirie andũ ũhoro, na tondũ ũhoro ũngĩ ti wa kũhũra andũ meke, ũrĩa warĩrio nĩ sawa, Ngai akamũteithia na wĩra ũgathiĩ na mbere. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ngĩetĩkia Ngai etĩkĩrie rũciinĩ nĩ tũkanyitanĩra hamwe nawe mahoya-inĩ ma rũciinĩ, tũrĩ o gũkũ thĩinĩ wa studio citũ cia Gathanjĩ Mũnjeme, na Ngai nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Menya maũndũ marĩa ũiguĩte na marĩa wonete na marĩa warĩtie nĩ matũmĩte tume wega-inĩ wa Ngai, magatũma tume kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tua matua mega na marũmu ma gũcirĩrĩra kanitha, gũcirĩrĩra mwĩrĩ wa Kristo. Ihinda rĩrĩa tũrorete nĩ irita ritũ, nĩ irita ritũ, nĩ ihinda irita ritũ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũkĩrai andũ a Mwathani. God bless you. Bye bye. Tuonane rũciinĩ. Oh
ũroiga nĩũthuthuragia ngoro ũkaithũria meciria tondũ ndũngĩhithĩka na niĩ Ngai Mũnyũmbi ndakũnengera ngoro ĩiyũirwo nĩ maruo wĩinamũre ngoro ĩno itarĩ na thayũ mũcayo niĩ njayaga maithori niĩ njitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo
Theophilus TV, mũrata wa Ngai.